Wĩ mwega? Ona niĩ ndĩ mwega. Njĩtagwo Njeri wa Kamau. Tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Hingo ciothe twanaigua atumia makiuga, "Ndathiĩ ngumbato," kana "Ndathiĩ kĩama, hĩ, Saturday nĩ gwa kĩama, we Juma ndikoneka, we nĩ gwa kĩama," kana ngurubu, "Ndathiĩ ngurubu," no ũkaigua no mũno mũno tũiguaga atumia, ndikĩĩ ka athuri nĩ mathiaga, nĩ megũtwĩra, nĩ tũgũtarĩrio kana nĩ kũrĩ ciama cia athuri iria icapotagwo na iria ciũĩkaine. No tũkenda kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciria ũhoro wa kũingĩra kĩama-inĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩirwo nĩ kũrora thĩinĩ wa kĩama kĩu? Tondũ rĩu nĩ kũroka thĩna wa andũ gũtunywo mbia, na andũ nĩ matete mbia mũno thĩinĩ wa ciama. Ũgakora atĩ kĩama nĩ kĩraharaganire, kana mũraheire mũndũ, treasurer nĩ arorire na mbia, kana mũndũ aroire rũni ararega gũcokia, rĩu nĩ inyuothe mũgaramiĩre rũni rũrũ, na ũgakora maũndũ mau nĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa ciama. Koguo niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩama rĩ, ngũrora maũndũ marĩkũ nĩgetha ndĩgitĩre maũndũ-inĩ ta maya? Wa kerĩ, angĩkorwo gũtirĩ kĩama njũĩ, na hau itũra rĩa gwitũ hatirĩ kĩama ona kĩmwe ndĩ ndaigua, na niĩ nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria kĩama tondũ nĩ njũĩ wega wa kĩama, nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ mũtaratara ũrĩkũ njagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa ndĩrambĩrĩria kĩama gĩakwa? Nayo bengi ĩkũnyitĩrĩra atĩa kĩama gĩkĩ? Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Madam Catherine Kimani, nĩwe Chama Investment Manager, Equity, na tũrĩ na Milka Wanjirũ wa Ndũng'ũ, nake nĩ mũtarani, na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Mũrĩega? Ĩtũrĩega. Ah, bas, thengio mũno. Rekei twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, no tũtanambĩrĩria tũcokie ngatho mũno kũrĩ Equity Bank nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra na ithuĩ tabarĩra ya Reke Twaranĩrie, nĩgetha tũkũrehere ndereti ici, nĩgetha matũthomithie ũhoro wa mbia, ũhoro wa kũiga, ũhoro wa insurance. Na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrorera tabarĩra ici citũ, na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthoma, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũma ciũria ciaku. Njuge nĩ thengio mũno kũrĩ Equity Bank. Reke twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nyambĩrĩrie nawe, na ngũgwĩta ũrĩa magwĩtaga mwarimũ wa kĩama. Githĩ tiguo magwĩtaga? Ĩ, twĩtagwo arimũ. Rĩu niĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu wetwo mwarimũ rĩ, ngũrie atĩrĩrĩ, ũngĩtua gũtarĩria mũndũ kĩama nĩ kĩ rĩ, ndũĩ hau nĩho twambagĩrĩria, ũngĩaga kũmenya nĩkĩ ũraingĩra thĩinĩ wakĩo rĩ, nĩkĩ ũragĩa na mathĩna hĩndĩ ĩrĩa ũingĩrire? Ta tũtarĩrie kĩama gĩkĩ tũraria ũhoro wa kĩama nĩkĩ? Well, thengiũ mũno, Njeri. Ngĩgeria gũtarĩria kĩama na ũrĩa o mũndũ wothe angĩhota kũnyita, kĩama nĩ ngwatanĩro ya andũ mokĩte hamwe nĩgetha makorwo magĩka kaũndũ marĩ hamwe. Andũ aya makoragwo marehetwo nĩ ũndũ hihi mekaga ũkonainie, kana hihi ũndũ marenda gwĩka ũkonainie, kana andũ magakorwo rĩngĩ maumĩte bamĩrĩ ĩmwe no marĩ na kaũndũ kangĩ marenda gwĩka. No nĩgetha tweherere harĩa ha bamĩrĩ rĩ, tũthiĩ ciama ici ingĩ ciothe rĩ, tũkuga kĩama nĩ ngwatanĩro ya andũ. Niĩ nawe tũkanyitanĩra, tũhe kaũndũ nyendaga gwĩka, nawe wĩ kaũndũ ta kau wendaga gwĩka, tũkanyitanĩra, tũgatũrehe tũndũ tũu tuothe hamwe, tũgatua kĩama nĩgetha tũthiĩ thabarĩ ĩmwe ĩhũthe, tondũ niĩ ũrĩa kũnyitĩrĩra harĩa ndĩronja, nawe ngakũnyitĩrĩra harĩa ũronja, tũgakinyũkia. Ũguo nĩguo ciama ithondekagwo. Aha, thengiũ mũno. Ngwĩciria no nyongerere njuge atĩrĩrĩ, nĩgetha kĩama gĩkĩ gĩtuĩke rĩu nĩ gĩakinyanĩra rĩ, no nginya kũgĩe na mĩtaratara. Kĩama nĩ gĩtongoragio nĩ kĩndũ twĩtaga constitutions kana rules and regulations. No nginya andũ maikare thĩ mamenye, tondũ nĩ tũrenda gũthiĩ karũgendo gaka kamwe rĩ, no nginya tũgĩe na mũtugo mwega wa kĩama, discipline ya kĩama. Na koguo rĩ, nĩ tũkũgĩa na maũndũ maitũ marĩa tũkuga maya nĩ marĩa magĩrĩire gwĩkwo na maya nĩ marĩa matagĩrĩire gwĩkwo. At the same time, andũ makagĩa na ũhoro ũcio wa kũiguithanĩria kĩoneki kĩa kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ. Kau no kaũndũ ngwendaga kuongerera ũguo aria. Thengio mũno, na ngwĩciria nĩ ongerera kaũndũ ga bata mũno. Tũthiĩ kũrĩa ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Ũhoro wa ciama nĩ mũciguĩte kũrĩa inyuĩ mumĩte, na ciama icio rĩ, cikoragwo cirĩ cia nĩ andũ ethĩ, nĩ arũme, nĩ anake, nĩ airĩtu, nĩ atumia, nĩ a makoragwo thĩinĩ wa ciama ici? Okay, nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Njeri. Niĩ njĩtagwo Milka Wanjirũ kana Nyarari ya Mũrang'a. Na reke njuge ũhoro wa ciama ndanaigua, onongorwo niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩama o gĩothe, no maita maingĩ nĩ ũgĩkoraga ithuĩ mbeũ njĩthĩ rĩmwe nĩ tũgĩambaga gwĩtigĩra hanini, ta rĩngĩ nĩ wonaga ciama tũĩ mũno makĩria cikoragwo ci cia atumia, atumia ta rĩngĩ a kanitha kana a itũra ũguo. Na rĩmwe maita maingĩ nĩ tuonaga mbeũ njĩthĩ nĩ metigagĩra, ta rĩngĩ Na hau hanyu hana formwo kĩama nĩ atumia, magacoka ta rĩngĩ gũgathiĩ ũguo, ũgakora mbeca ciao nĩ ciora kana he ũndũ woka thĩinĩ wa kĩama kĩu kana thĩinĩ wa kĩũngano kĩu, magakora mbeca ciao nĩ ciathiĩ ũguo na ciora. Thank you, Njeri. Na niĩ njĩtagwo Monica wa Mwangi, nyumĩte mwena wa Murang'a. Nĩ ma ũhoro wa ciama nĩ ndĩciguĩte, na mũno mũno makĩria cikoretwo ci cia atumia, na kaingĩ kaingĩ hanini ũguo kaigua kwĩna kĩama gĩa athuri. Na hihi nĩ njũĩ Catherine nĩ egũtũteithia ithuĩ twĩ ta youth rĩ, tondũ niĩ hena andũ tũgeretie kwanjia kĩama nao, but tũka discuss ũndũ ũcio ũgacoka ũgathira. Nĩ egũtũteithia hihi twĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ, tũngĩanjia kĩama atĩa? Thengiũ mũno. Njuke harĩ we, Madam Catherine Kimani, harĩ kĩũria gĩa bata mũno kĩũrio rĩu, na noguo ngũcokera, tondũ nduge gwitũ gũtirĩ kĩama na nĩndĩrenda kwambĩrĩria. Rĩu tũcemanagia ta madam ũcio waria, tũkaria ma tũkaria ĩ, tũkarĩkanĩra ĩ, ũrĩa tũrĩigaga ĩ, ũrĩa na kĩrĩa mũndũ arĩrutaga ĩ, mĩario ĩthiragĩra hau. Rĩu kĩama tũtirĩ twambĩrĩria, rĩu ũyũ nĩ mwaka wa kerĩ, tũgwĩka atĩa? Kĩama kwanjĩrĩria kĩendaga kũheo agenda. Nĩma nĩ twacemania na nĩ twarĩkanĩra nĩ twanjia kĩama, no mũngĩaga kuga kĩama gĩkĩ tũranjĩrĩria twĩkage atĩa, mũgũtũra mwaragia tũrũgano na mũgakinyia hau. Koguo mwenda hĩndĩ ĩrĩa mwacemania rĩ, mũgathiĩ mũkarĩkanĩra kĩama gĩkĩ tũkwanjĩrĩria twĩna muoroto wa gũkanagũra kamũgũnda, mũkanengera kĩama kĩu agenda, mũgacoka mũkerana no nginya mũgĩe na ihinda rĩrĩa mũrĩcemanagia, nĩgetha mũtigagĩcemanagia bara mũkarikana tugĩte nĩ tũkwanjia kĩama. Mũkiga tũrĩcemanagia o Monday thaa 4:30 na tũrĩcemanagia kwa Njeri, nigetha tũgĩe na handũ, the venue harĩa tũrĩcemanagia na mathaa marĩa tũrĩcemanagia. Na tondũ twĩna agenda ya kũgũra mũgũnda rĩ, tũkauga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũkinye harĩa rĩ, no nginya twambe tũrorane na njĩra ya kwamba kũruta, tukuwe na akiba. Koguo tukaiga o twacemanio ro Monday rĩ, o mũndũ kana magana maigana 5 kana 3 kana 200 kũringana na ũhoti wanyu. Na tũkerana atĩrĩrĩ, kuma Monday ĩno ĩngĩ ĩroka rĩ, tũkanoka na mbeca icio na tũkanacemania kwa Njeri, na ona Njeri akĩrute nĩ ngakorwo na ibuku rĩa kwandĩka, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, nĩgetha agenda ĩno yanyu ĩhote kũrũgama o ũrĩa Milka augire, no nginya tũmĩnengere mũtaratara. Harĩa twacemania constitution rĩ, nĩyo ĩkũmwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩcemanagio thaa cigana na kũrĩcemanagio rĩ, na twacemania hĩndĩ ĩno ya kĩama rĩ, tũrĩikaraga atĩa, nĩgetha tũgĩe mawatho marĩa marĩtũtongoragia. Handũ hothe hagĩa mawatho nĩ hahotaga kũrũngara, na ona tũngĩgĩa mawatho marĩa na twage kĩndũ tũraruta, ningĩ kĩama kĩu nĩ kĩagaga cama. No nginya gũkorwo hena kĩndũ ũraruta, kĩndũ ũrathiĩ kũrũĩrĩra, tondũ hĩndĩ ciothe ngĩkorwo twacemania karũgano gũtirĩ hĩndĩ gakanagĩa kĩndũ. No ingĩruta makwa 5 ũmũthĩ kana 100 rĩakwa ũmũthĩ, mũcemanio ũcio ũngĩ ndigatĩra, tondũ nĩngenda kũmenya 100 rĩakwa rĩ nĩ rĩigirwo, rĩathire kũ. Ũguo nĩguo kĩama gĩthiaga. Kĩrĩa andũ mararuta nĩkĩo kĩmaheaga hinya wa gũka mũthenya ũcio ũngĩ, na gĩkamahe hinya wa kwarĩrĩria mbeca citũ tũgwĩka atĩa. Ũguo nĩguo ciama cianjagia. Thengiũ mũno. Ngwĩciria kĩrĩa andũ aingĩ magaga nĩ agenda kana muoroto, nĩkĩ mũrambĩrĩria kĩama gĩkĩ, nĩgetha kĩ. Thengiũ mũno. Reke twambe tũtithie hanini, nĩgetha twacokereria tũmenye atĩrĩrĩ, ciama igũaga nĩkĩ, thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.